My friend, kuna uongo inazungushwa ati Kenya hakuna kazi. My friend, Kenya kazi iko. Ile kitu hakuna ni watu wa kufanya kazi. Bisha isi siadhimoire ikoreto igithiururukane ndaini cia ukinyaniria nicio itumite turanie kiuria giki ni mawira magite furorine kana ni kwaga mitugo. Mudu unampatia roli yako siku mbili anaanza kukamua mafuta, anaanza kuiba parts za gari anauza. Kogure tukariorwa wira thini wa Kenya turauga tiriri. Na hizo tururutia wira. Kwina wira Kenya. Mawira maiku mingi muno. Kile tutare na kioli ni mibango. Kuringana na ripoti ya rohonge rwa ndari, hari a Kenya agima milioni 27 bururi-ini, milioni 19 matire mawira, aingi ao mari andu a miaka ya thi ya 34, mari milioni 5 matare mawira. Biashara shikuo Kenya ni uria arutia wira matetekitio. Notion ya gukorwo ati mawira matire kuo, mawira ni maingi. Lakini ina depend na kwehokeka kuria wehokekete hari mwajiri waku. Ni hakoragwo hena challenge ya kuga ati riria wauma hanini ugithie biashara inge na hindira wagia mihango ya nanja, ni hakoragwo hena challenge ya kuga ati wira ndungiuga no atigira mundu utuike ni ukumwitikia. Wira ngiaga checklist yoria wira hana ule mone guko na uyo on checklist andu asini magi ya kubanga mwene tono mwene ari mone ni kumabanga. Gikundi kinene kia andu aria mari mawira ni andu a makiria ma miaka 35 aria othe ni andu milioni 11 na hari aya andu milioni 9 mari na mawira na nio andikani. Wada kuga mundu ndateithirie handu na ngimwandikithia handu okire ari na thina akiuga ni arenda wira wa nduthi ari dereva. Na rira ndamwandikithirie undu ucio wendire kunjikia thiinie tondu mundu ucio ni ria gutakirika bio arutaga wira muthenya na nduthi yo yene utukua kanengera mundu ungi ikiyo yanyitirwo na guku mwena wa gitari rorete na guku gabenguria ako ni mundu uria uratora ngari yaku kana uraruta wira gwaku kana utakwira ta guku gwitu rapa gwatupakira mboga no nginya akaririkanaga ati aka wira ucio ni gutwarithia wira ucio na kuigwira na wendi na kuigwira tha mundu uria ureka ati ararutira wira. Waelewi ya kwamba huyu mtu amejinyima, pengine amechukua loni mahali akanunua hii lori akawapa ili wapate kuajiri na pia intakana ipate kuleta faida si kwake tu lakini kuilipia pia kuigaramia na pengine kukuza ilete lori ingine pia mtu mwingine apate ajira hivyo na hivyo. Mafataru magukorwa mwandiko aroreto iguru ni andu wa family yake ni umwe wa maudu maria maracungiriria amwe kuiya kuria mwandikitwo niguo makinyaniria mafataru ma aria mamarorete iguru na kuri o age medaga magie na indo na ihenya maiganane na mumandiki nangi no kwaga kihariro. Nura kora makanga ni mo driver. My friend, na andikire wewe driver kana kwandikire we makanga. Andu ama ko make involve na mbia thini wa wira ni andu anini muno. Andu acio angi mako me na kugwa kurutira wira. Andu acio anini sometimes ni mahuthagira marito ma andu acio matari mbia ini na kwasium. Takwira marutite na nigo simple wetuika ni tankost working wau mahanini ni gukora ringi mundu ni aruta wira no agakorwo besha icio akwira besha iria gukwira agakorwo ti iria thukumite no aruta wira ta tatuge 500 ekwandikithi nuthu yacio. Bururi-ini tuthondekaga mawira makiria ya 800 o mwaka na hari maya no mawira 80 makoragwo mari ma wabici macio mangi mari ma kĩbamĩrĩ na maria metagwo ma jua kali. Tondũ ũngĩkorwo nĩ ũrenderia customer ũkamwenderia mbei ĩrĩa gũtarĩ customer ũcio no amũte tondũ the moment auma haha athiĩ nduka-inĩ ĩrĩa ĩngĩ akore kĩrĩa wamwenderia nĩ wamwenderia mbei ya igũrũ wene wagukorwo uruzete na ni gukorwo kinyo uruzithetie mwanjiri waku agwa ri twagwe ithuothe tiwega utuika utuika utari mwaminifu nikio gukora mundu uria wigite wira ucio ugakora ni athi uguo ni auhinga andu ingi ni mahuta matuika matina teithika othe muruti wa wira mwene wira ni ahinga wira riu ugakora maundu ta macio nimo matumaga biashara nyingi ithuke indo ciene mundu anengerwo nehokerwo
kidu kiene kana ni gari wewe hokeke twara kiria mwene yakwirite tondu gari ino ni onaga besha ci onokoroti nyingi mukota kunegera mwene ciake na yotigwo na kanyamu na wikire maguta hathara ya kwaga mitugo na uigiririki yumagira riria wira wagwa kana kohara kumana na aruti ya wira kwaga kwihokeka na mafuto meyongagirira hari ithabu ria aria matari mawira bururi-ini. Unfortunately wa mvuta ni kuongerera wongerera thina thina wa family yao. I wish no take can time obo kanso joka ndinge kona kisteo ngaikaria department yothe akoni tando acio ariko mbao kama ikaria thi kama explainera na ngamoni thiapata wako tugisecure indo siasa na hii jamii basi nitakana tujiulize je ni values gani ambazo sisi kama wa Kenya tunakuwa nazo ambazo zinaweza kutu define mtu akituangalia sisi anasema basi hii ndizo values za wa Kenya lakini mwadi kani na eno ginyakali kana mudu ni mudu atigadira ndomosi ena ciana cithukuru na ena mabata make ota mudu uriongi yule mwene kugithia ugakiona kwina mudu umwe araga wendo cio na wendo cio mudu angereject onake atenda kureject ado makoma hana twana meda gutheki onegetha na baga smile back. Utegutara arutwo a form 4 aria matana hota guthie college na university o mwaka university na college cia bururi irikagiriria ayuthi makiria ya ngiri magana matano riri ayuthi milioni imwe na ngiri magana matandatu makoragwo magietha mawira guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.